kana anyita basiri Ngai ni endete atiriri Ngai ni endete we akwambararia ri nawe uka give back to his kingdom na nikyo nyendete muno guka guku kwa Murio family tondu tutirikagiriria tutathomete kahari tutirikagiriria tutacoketie andu kwa Ngai ona tukiaria horo wa wendo tondu ni wa Ngai wendo ni Ngai Ngai niwe uwi Ngai niwe wombire ciega ithuĩ tutioi na acio mbire ciona nage andu mona nage kimwiri ti ateithi karange githeri kirugame utaririe Kebaji ndage kinyerera ni wake hutia bithi hare otendete matiage kuhutia ni mage gukinyerera aria nge wewe no ni ndio mundu ta andu aria angi never uplift me na ti Ngai wanyitwo rumu ni ni Ibrahim Karanja then should we teach people kumenya Ngai wama and that is where my principle is. That's why doka platform ino njekirite eno tondu aya moe mukurino ni white sa white ni material na hotitie ku ati wi muthingu sa ogwikira white na hindi yo kidogo no uranyonga wikitie guoko ugo haria mbere wikitie guoko ugo mbere hey Othamara ndo meciria nero okaigwa mukuri wa gambete hey ndio ne ciana wa itathi ndio nero ciaro kwa nanga gwikira nguo ti uthingu asa ndakugeithia murori wakwa acheka kunyita ogani thini wa tabarite ya muthenya umuthi nime yako wakwa ni tinamba koro kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kundu kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira nije tawo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya mariguranya mukreme kwa kumagia muka wa Golden Palm ni muka mwega muno ngiuko huruke na family na arata kuna ni kundu kwega muno na muthenya umwe guka wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehera tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehera maundu maritu ndu mako makira thini wa uturo kwina ndu angi moka kwitura guku kio kio gitumaga twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes. Ukubutohea mundu mweke wa kwiyaria kwiitura na mundu wakena rugano rwake kuringana rwege na kwagirire na maundu make mothe magakorwo makiroretwo na njira njega muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku nona wega ngurikana ndu betagwo Mavo Safaris marakweni hinde ria kuria gubanga thabari yaku ya guthie Mombasa ya guthie Masai Mara ya guthie Dubai kana kundu guothe ungenda guthie wathie ndu metagwo Mavo Hills ni megubangira thabari yaku maundu maku mothe makorwo memega especially ndu mwenda uka Christmas tafadhali abei kubuku mekawa tene abei kubuku kuria mugathie tene tondu rabuku tene no gurahota kuriha wega na no gurahota kuriha raithi itikira kuhurira Ian wa Mavo Safaris ngetha gubangira thabari ithe urathie Dubai ithe urathie ku aubangagira urathie ku kuria ugaikara mukawa-ini na kuria kungi guothe maundu mothe maku makorwo memega na tugacokia ngatho cia manyamo tondu wa wendo waku uthie na mbe na gutuonia ni tukenaga muno ni tondu uthie na mbe na gutunyita mbaru Ngai witu akurathime na Ngai witu agwike wega karibu sana thini wa tabarite ya muthenya umuthi ndeto njega kuri we mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MC TV ati riu no hota gukorwo gituma mbeca kuma nja ya bururi nginyagia guku bururi-ini na njira ya raithi na njira ya naihenya ukihuthira mutambo witagwo Tuma. Tuma ni njira imwe yaku ya raithi ya gukorwo gituma mbeca guku bururi-ini na urabatara gwikora undu muhuthu tu uthie thiini wa Play Store download app ino egwitwo Tuma na wambirie gukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini na njira ya raithi na igakinya oro hau Origi no hote ukorwo kiriha biru ciaku wenja ya bururi nginya guku bururi-ini ukihitukira mutambo wa Tuma itikiroro ringi kuingira thiini wa Play Store na wambiririe gukorwo download mutambo uyu na wambiririe gukorwo gituma biru ciaku kuma nja ya bururi wa Kenya no ukorwo ugituma mbeca bururi-ini uyu na ndeto njega ni ati exchange rate ya mutambo uyu ni ya kirathi ki iguru na ni marakorwo magigucurukira mathaini me mothe aikorwo wi UK no hote ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini wa Kenya na watuma mbeca cirakinya hau itikira ni henya guthi thiini wa Play Store download mutambo wa Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca na njira ya raithi na exchange rate cia kirathi ki iguru onawe ukorwo wi umwe wa Tuma ni tondu Tuma ni gutuma mbeca ikinyire uria we urenda. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya muno Mukuriro in the house. Amekuja tena. Sasa hapa lazima kaya kuriro meambiria gwikira ma jeans. Ni uhoro tugukuhe. Ndiye kumuhe. Sasa ni uhoro na tukuhe dozi. Kinderia kumuhe.
Unaongea sana. No etara tukioria mokorino na jeans. Ndungionire? No riu ri. Jeans tingiotia. No ithuĩ twĩkwĩrwo tondũ ithuĩ tuona mokorino mwaganu. Nĩ sawa ndĩkĩrĩ mwaganu. Kĩhoere honoke. Mikaeli wa Kimuni, hoera honoke. We honokanagia. Thakame yaku tio yaitirwo mũtharaba-inĩ. We tio wakwĩrĩire kĩrĩndĩ. Kwenda. Nĩ tũkora meciria ngũrani. Exactly. Na kũngĩkorwo kwĩna mbica Ngai egũtũteithia tũcenjie, nĩ perception ĩrĩa andũ moyaga akũrinũ nayo. Akũrinũ nĩ andũ ta andũ arĩa angĩ. Ĩni. Na nĩ monanaga kĩmwĩrĩ. Wega. Mahinyĩtie shwa. Nĩ kũruta wĩra kĩhinyio. Twĩthimo amwe tugaga atĩrĩrĩ, Isiraeli nĩ kũrĩa kũnina. Isiraeli nĩ kũrĩa kũnina. Isiraeli nĩ kũruta wĩra kĩhinyio. Kũrĩkia. Na mwarĩ kĩmo kĩa Kristo nĩwe ihiga rĩa mũico rĩa kũrĩkĩrĩria mwako. Tugaga atĩrĩrĩ, na macio mothe maiganithio. Nĩ Ngai Roho na Jesũ Mwathani witũ. No nginya nguo na goci cokerere mwene wĩra. Nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe. Kĩngũra ndĩ ũngeragia mũno. Thank you. Ona kono nje gwĩka tabarĩra nĩ tondũ andũ arĩa maranjindĩra. Niĩ personally harĩ thiĩ. Nĩ ũiguaga ngoro yaku ndĩrakena mũno. Ndetara igũrũ njĩte kũrĩ Ngai the Jesũ na Roho. Amina. Amen. Maigana nĩ maku. Maigana nĩ maku Ngai Roho na Jesũ Mwathani witũ. Twagĩtonya. I love this. The order mũko mũgĩtwarithia rĩ. Nĩ order njega mũno. Reke ngwĩre mũrata wakwa ngugi. God is a God of order. Yes. Ngai nĩ arĩ mwĩkĩre wake wa maũndũ. Ngai we nĩ arĩ watho ũrĩa we mwene ũmwathaga. Ta rĩu gũkũ ndũkona Ngai akĩruta wĩra gũkũ. Ona araika ndũkamona gũkũ. Nĩkĩ gũkũ kũrutagwo wĩra nĩ andũ mena mwĩrĩ na tondũ hena mĩtaratara ĩrĩa Ngai igĩte. Tondũ hena mĩtaratara ĩrĩa ona kũngĩthiĩ atĩa gũtirĩ ũndũ kũngĩũka nduma yũke thaa 9 cia mũthenya. No kakũyũkũrio nĩ gatũrũme karathĩnjwo. Kau nĩko gatũmaga kũgĩe nduma mathaa matatũ. Na karĩkia maũndũ magacoka normal. Karĩkia maũndũ magacoka normal because God is a God of order. Rĩu ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũtarĩ na order, rĩu we nĩ watukana. Tarĩu Ngai ndangĩũka onane nawe kĩmwĩrĩ nĩ wonane. Na nĩ wendete. Ndũngĩheana example ĩkĩ mũthuri ũyũ. Rĩu kĩrĩa ndĩgagĩatũmaya rĩ tondũ icio nĩcio twaragia na tũhũragĩrwo. Icio nĩcio tũhũragĩrwo gũkũ. Icio nĩcio tũhũragĩrwo. Gũtirĩ hĩndĩ mũraika wa Ngai agoka kwĩra nenie. Tiarũkie. Aca. Ũgabatara ngũgĩ wa karanja. Mũndũ wa Ngai. Andũ mokaga me mũndũ wa Ngai. Nĩ ũkũndungata. We nĩwe mũthuri arĩ nawe. We nĩwe mũthuri wa kiu. Gũtirĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ mwĩrĩ. Roho ndangĩmeka. You're right. Yes. Nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo. Nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa Ngai aigĩte na Ngai nĩ atĩĩte order. Kũngĩkorwo kũrĩ na ũndũ Ngai endete, Ngai nĩ atĩĩte order. Augire arũme nĩo marĩrekagĩrĩria mbegũ. Gũtirĩ ũndũ kũngĩũka mũtumia na ũthaka wake na mbeca ciake o ũrĩa wothe ahana ethere mwana. Gũtirĩ kũndũ angĩona tigwo akomirwo nake kana akĩhũthĩra njĩra iria ũkĩhũthĩra. No ona iria angĩhũthĩra hena hinya wa mũndũrũme ũitĩkĩte hau na njĩra ĩtarĩ njega. Hena hinya wa ũndũrũme wĩ hau ũitĩkĩte na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Arabu nĩũrakĩmenya nduĩrĩkĩte tekinoronjĩ ĩtakinyĩte gũkũ Kenya. Ĩngĩkinya gũkũ Kenya arũme matingĩkaruta wĩra ũngĩ. Nĩgũthiĩ kwendia mbegũ. Nĩgũthiĩ kwendia mbegũ. Kaigua tatũ Nake Ngai ngwĩciria nake rĩ nake Ngai o ũguo ndakĩrĩ mĩhaka yake ĩrĩa athaga thĩ nayo. Ngai nĩ arĩ mĩhaka yake ĩrĩa athaga. Ona nĩwe gũkĩraga andũ aya tondũ mbere ũtũgeithĩtie atĩrĩrĩ, even the kingdom of God ĩoperaga na principle iria we aigĩte. Very good. You do this, I do this. You do this, I do this. Akiugaga mwanjigua na mũnjathĩkĩre indo iria ciothe njega nĩ cianyu. Koguo we na indo icio njega kũringana na interpretation ya mama wa Mũrĩo nĩ indo nyingĩ. Citarĩrie. Tũthiĩ. Ikinyĩrie rĩa mbere mũthuri. Tũthiĩ. Nĩ mũhiki mwega. Nĩ mũhiki mwega. Tondũ ramenya rĩu ndenda kuga. Rĩu nĩ njikaranĩtie nawe maroho maku nĩ ndĩmaine. Maroho maku nĩ ndĩmaine. Indo iria ciothe njega. Tarĩu we niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩngĩkũrũnda. Nĩ njũĩ kĩndũ gĩũkaga ũguo ngamenya gĩkĩ tĩri nĩ watuĩka tĩri.
Rekei njororera kĩmwĩrĩ rĩu ndĩ mũuro ũyũ wa mwĩrĩ ũyũ ũtaratuĩka ũtĩri rĩu wĩna ũigũ ũyũ wa nyama Ngai aroke gathwo tũgũgĩka rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo rĩu rĩ karibu sana long time no see no nĩ ngĩonaga no ũraruta wĩra wa Ngai very true amba ũgeithanie tondũ tũgũrĩkie ũtageithanĩtie tũgeithanĩtie tũgeithie mwĩroreri wa The Morio Family ndakũgeithia na ngeithica wendo wa Mwathani nĩ niĩ wanyu Apostle Ibua Kayole mũhunjia na mũtarani wa maũndũ megiĩ mũtũrĩre ona mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nĩ tuoka nĩgetha tũkene nĩ tuoka nĩgetha tweruhanie na tugayane ugi uria Ngai witu aheanite mandiko muga ati kigera ni kinoraga kiria kingi sit back relax and enjoy. Thank you. Tuna muthenya munene ithu twitaga The Morio Family mweri 30 mweri wa November twina igongona nene muno kuria Ihura Stadium. Asante. Na ni stadium no igwe ndagweta ki stadium ndekera muthuri Kendariria utiganu wa stadium. Utiganu wa stadium ni kundu kungi host andu makiria 10,000. Very very 10,000 kana 3,000 5,000 kugira na gege tuteithia. Riu tuna igongona nene kuria Murang'a town kuria Ihura Stadium na ndi gakorwo gikungwira miaka 15 kuma hindi ndambiririe kumemerekia. Na muthenya ucio niturathi tukihoyaga Ngai na tondu we wi muhoi Ngai riu ni tuiguite riu ni hinda ritu Ngai atuhe gwitu kuria tume rungu rwa miti. Very very true. Riu tugie na studio itu kuria turi tungatagira andu ku nyumba cia gukoma kuria turi aragia maundu na tugabanga maundu maria mangi mothe na tuna muthenya ucio munene ithu oro November ri ni tukona igongona The Morio Family na riu rita riri turamikira Ihura Stadium mweri 30 mweri wa November na mweri wa November no gwithu twethaga mundu wothe wa member wa Morio Family nginya matwiroragira ma subscribe magetha aratao family ino igakura neka magatutwikira kirathimo so ni ukora wi mweri witu yes na Ngai na gitwikite wega ndakwira mweri cigana wanjira mweri 30 mweri wa ki mweri wa November ni muthenya uriku so ametaga mweri wa November so ametaga ni November ni November 30 so ari mohoroku ari mohoroku ni wega pio ni karenga mukurino Gicofu ni amuri wa gitwa Gicofu uga ni ndetagwo Gicofu mweri 30 November mweri 30 November erori aitu othe ni magoka ni tugakorwo twikuna ni tugakinya tene na Ngai witu ni agatuherera riega muno makiria na ni gukagira muno na ndiri kunene everything shall be well tondu Ngai ni mwega ndio ni handu rahoera mbura irarugama ni magokinyeirie ni gutwinie ndi mutwiria wa maundu oyo kani ndari gwatire umukurino nake arageria ku interview na system ya Ngai eke ngwire Ngai ni hari andu ahete gitio wenda gwa kore ndigira rogamirie urogeria ne kore na andu Ngai abagete gucororithia kuri na andu Ngai abagete gucororithia andu era gwatira wandu ari aganu magatomota mai mao na omo wandu ari aganu gotire turekiri atiriri turathie tu igongona ria mathiko twathi igongona ria mathiko mbere yo ni ararugamirie mbura reke inde mbura nigo tiri undu ngurani urenda inde Apostle Ibu kurugamia mbura kurugamia nake Ngai aratuteithia ni tondu otoguo wauga Ngai ni Ngai wa orders Ngai ni Ngai wa mubango na mundu ni ndaga kwimenya atiriri kirikano giake na Ngai ri gikoragwo kihana atia all right tutirogame ati ro uguo no nginya hakorwo he handu Amos 3:7 andu eri batigithie rugendo matari kariko is it Amos 3:7 or 3:3 niyo ni megutorora ona ni ndikonjurite ro uguo ngoragwo ro ku okay ugika atia ogu riu to ukirorera maundu mukarithia ngiriaga ni gutindira handu hapo ora batati kugurirwo ta kumbirirwo Ngai ni aragikirio guo na ithuĩ tukauga atiriri Ngai amukire ugoci wothe tutirakirio guo nigetha tu trend turekirio guo nigetha andu mamenye ni kuri Ngai waragirio na akaigwa number 2 makamenya Apostle Ibu ni wa ngothi nyingi
na nikio ndakoriru kuu ri kuu tutiekirite o nikio ndarigwo gaka ri nite kindu na mukuri no wikirite o urekira riu sasa unajua brother lazima upange kazi riu hani ngine ni ugaikara ukamenya riu he mundu ungenetie ukamenya he njira ngai okire kama ya mukuri ucio ndorare kibwiri ateke na ngai atigwa ri o ngai God is so faithful koguo no nginya ukamenya atiriri oda ya haha ri yetia ki haha ri kuringana na haha ri yetia ki riu are you understanding nikio riu ona riu taru ni ndoka umuthi ndatinda ndimukenu because I am not serving ndiratungata ona muri ndugwibatara gukihihi muri ndigubatara gukihihi ngwicio mwikagira mutigwa rugari ndakwiri korwo no rugari mundu wa ngai ikorwo no rugari muingi muno tiga no haria ngai atuhire kirikaniro ona ithu tutithu twethurire gutindana na nguo cia atimia era kanyamu kareka atiriri karachanjwo I've seen it kanyamu karachanjwo ndiu kana tunya motumia maranyita uguo twa kunina heho twina heho makanyita uguo tukamahura kidogo riu ri ujeka ndiragwiciria uru you are the one who is going to interpret ri ko ni urakabatara kamwe nigetha rugari ria waingiha ri na tondu hena kundu kumwe gutenda rugari ri ngainamiririo ni ure jambithia ngugi jambithia ni orogwe ni ngugutara riu ndikahuthagiria atia riu ugeka kanyita uguo kahoreirio uguo kana ugekira kundu kuria gukuhora na tondu guku uthini no hote gwika uguri ugerete gacira-ini kariku muthuri uyu no ikara wi mundu mugi orogo wi ukuri ndugatuke mukuri no mukigu ukigu niguo unginyitia Reule urugari wake ingiha you know some although na nywe hindi ya heho na nyine mukiguaga wega exactly hindi ya heho ithu tukimondo ni heho ari nyimbo ko bukerete uguo tukoragwo tukimenyaga ngai mahure na heho iri watikire wega we Reule karibu sana otugo turaiga nino ni tukenete muno ithu ni tukenagio muno ni kuona wira wa ngai ugithie na mbere niguo it is only na niguo njira murori wakwa atiriri o andu ni metitwo na metano yao enewe very true tari we bititwo uhunjiria andu matware matuini na ithu tukite tuhunjiria andu ndeto cia murio na ki na ki uri ungi na ki ingate ngoma na ki uri ungi ekie maundu maria mangi mothe uri ungi amwite matakataka uri ungi amwite maundu maria mangi mothe but macio mothe nawe ukiaga ni kwagana amina mandiko miga mundu ra muthingu ni athi na mbere na guthinga kogorera kwani ni muthingu thinge na ki uri mwaganu ni athi na mbere na kwagana Nakore mwaganu ngai Orwe muthuri wari nayo oyo no muthuri wa kiu niwe oyo tiri ungi uroka ukubatara mumenyere oyo igo uthingu ri uthingu ni kwinyitaniria uguo acha uthingu ti ucio weka niki uthingu is spiritual than physical righteousness is more spiritual than physical. Tuikara uguo horeirio uguo. Tuikara uguo horeirio. Acha guku ni gukingitara. Ni urimu. Ni urimu. Na mundu ni mukora. Hena undu arathugunda. Ngoro-ini yake thiini hena maundu ataumukanitie. Righteous is being right with God. Ngwire kindu kingi Ngai niwe utuaga mundu muthingu. Ni ndingĩthikire hande muthingu okay wewe kilomita kana ithimi cia guthima uthingu niwe nikiwe asa in the book of Genesis I think it should be chapter 15 or chapter 12 there Ngai akira Ibrahimu atiriri ni ngakuhe ruciaro Biblia yugaga atiriri Ibrahimu ageitikia Ngai undu ucio agitarirwo tari uthingu okay Ibrahimu agetikia Ngai undu ucio agetarirwo tari uthingu agetarirwo uhoro ucio are you understanding reke nguire uthingu niki uthingu ni uthio wone mundu uria ni arabatara uteithio nawe wina capacity ya kumuteithia wa muteithia ri undu ucio utarirwo tari uthingu tondu gutire nginya andu aria manathoma gutire mundu ngihota gutariria uthingu niki
gutire mundu ungihota gutariria uthingu niki tondu ithuĩ twacocitaga uthingu na kwaga gukomania. In fact na rihia ria twi muno ni gukomania. In fact ithuĩ rihia ria twi muno ri it is sexing and kissing and feeling good. Nigore ko maitho maku gukiawe kerarike no wehia mbere ya Ngai ni Apostle Ibu ni atuone ngugi wa Karanja aririe andu a Ngai auga ni eguka acoka ahoria thimu cio ni waganu ucio ni obuthi ni mundu ucio ni abatie kuhurwo mundu ucio abatie nginya kuhurwo ndikana wanyita uthingu it is doing what is right in the eyes of God. Koguo ingenda gutuika mundu muthingu ri ni njikage uria Ngai athanite twire andu aya ungienda gutuika mundu muthingu mwiroreri witu tiga kuhingicwo ni andu angi aca eka undu uria Ngai mbere-ini yake ni ekuona ni wega tiga gucuka mundu uria ungi wagika uguo niki tiga kumuthira nguru wakimucuka niki na undu uria ugwika ri no mehia moyo ukurehe haha makuthie na mbere nginya hindi ria yaku igakinya guconorithio. Are you understanding? Mundu uria wina voice ya gwita mundu muthingu ni Ngai. From Genesis to Revelation gutire mundu ona ofici yo thingu ndi aheirwo Jesu Kristo ndi aheirwo nginya Roho Mutheru. Ofici yo thingu ni Ngai we mwene atuaga andu athingu to niwe uwi mbere-ini yake ri uthingu ni kuga atia. Genesis 17 chapter number 1 thoma ayiko wina kirikaniro rehe Biblia thome Genesis 17 kahari 1 guthome ndugakorwo ariga maundu make niguo tondu riu ri mundu wina mwiri guti undu atangiuga ngiaragia maingi wiho kimenyi Genesis mururia wa ngoro 17:1 mururia wa ngoro cia andu 17:1 igati nake Abrahamu ari wa miaka 99 mwathani ni amwamuririe akimwira atiri we ni uguthoma wega ni nguthomete ni amumiririe akimwira atiri ndaiga maundu bakwa Nenie Ngai mwene hinya wothe. Nenie Ngai mwene hinya wothe. Jathikagira na akorwo wi mukinyaniru no ukoragwo wi mukinyaniru hingo ciothe. Ndikana wanyita gikuyu kiria kanongo kugaira haha tondu ndona wina uthinu wa gikuyu wina thina wina wonje wena ukigitaru gikuyu kano kiugaga atiri tura uthiaga utekuma hari nie. Okay ndikana tungiareherwo thimu yakwa mrehe thimu iyo yake ndikana wanyita wako ni maundu haho uguo tondu maundu macio wagweta hau tondu ino rigatiriri atike igatiriri mwathani ekaida kuongona nie ngadio na maundu makwa uma kuguthomete ku muthuri uyu Genesis 17 kahari 1 yes na riria Abraham ari wa miaka 99 nginya hau ni tukuiguithanitie mwathani ni amwamuririe uguthoma ringi ni amwamuririe akimwira atiri ni Ngai mwene hinya wothe jathikagira na ukoragwo wi mukinyaniru hingo ciothe yaku yaikuiro igatia ni hori uturoka 17 kahari 1 na rehe thome no no nginya nguteithie muthuri uyu ta thome yo na riria Abraham akorirwo ari wa miaka 99 Jehova akimumirira akimwira atiri nini nie Murungu mwene hinya wothe nini nie Murungu ria mwene hinya wothe tura uthiaga we Abrahamu tura uthiaga utekuma hari nie na utuike mukinyaniru andu aingi ni guthie mathiaga mbere-ini ya Ngai no matituikaga kinyaniru na haha ni guthingu wao uraregwo ni Ngai tuthie na mbere haya ehinga ngwicira ma password yota yakwa no nginya kihinge tondu retore ai hau ri ni kwenda kugitirwo haya na ni ngwikira kirikaniro gitu nawe na ni ngwikira kirikaniro gitu nawe na ni ngatuma ukiriririe guthegea ona ndugathome handu hangi tura uthiaga na utuike
turothiaga utekuma hari nie na utuike mukinyaniru. Show yourself that you are right. Na weka uguo na weka maundu macio ri nigwikira kirikaniro ndi ngai nigwikira kirikaniro gitu nawe na ningatuma ukiriririe guthegea. Hinga Biblia yaku. Guthegea na gukiriria guthegea ni ngai ni magai maria mundu ngai aheaga mundu wa mbere atura athiaga atekuma hari ngai. Ate twathie mweri 30 November ihura ni ukaririkanaga nie ni ngai unginyitia. I give all the glory. I give all the glory to God. Kuma hau ri utuike mukinyaniru. Gutuika mukinyaniru ni kuga atia eroreri aitu to supportei de turaka nyumba ni tuone nyumba ni yakwo. Tiga dina ukunjo coro tiugethe coguo rere rege ni makina turothiaga ngiriga makirira turothia utekuma hari die na gutuike mukinyaniru. Andu ingi kiria mekite mundu wa ngai ti akinyaniru. Onake iki we mwenyewe ni uti mukinyaniru. Onake we wike ni uti mukinyaniru. Hindi ria ndoka haha mundu wa ngai njukaga kuhe andu aya ngai mwihoko. Koguo ni menyaga ati ona ungikaga gukanjita hindi ingi task yakwa ya hindi iyo ni ndari. Unjite kana wikare kwenda na huko unjite odomo gotwekire kioma unjite kana wikare ni ndariria ngoro cia andu aria mekwenda kuigua. Turothiaga utekuma hari nie na utuike mukinyaniru. Ku mundu gutuika muthingu ni we mwenyewe ona utanoka mbere ya andu utanoka gutuonia maundu. We withime na ratiri yaku wone atiriri tondu ni ndekira jeans njega ri ya mubuto ri gathira ri kamo boxa muthu ni gaikaire negaikaire keno thingu keno kore kokenere ni karaigwa kagirire gukorwo ke mwiri-ini waku tuika mukinyaniru mundu wa ngai na eke nguire ngai ni agagukumira cianangi na matuhuhu matiga gukora. Watuika mukinyaniru. Let me tell you, ona ndukabidaga kunyerekia muno. God will be supplying unto you. Tondu verse 2 yauga atiriri na nie ni gwikira kirikaniro nawe na nie ni ngatuma ukiriririe o guthegea. Watuika mukinyaniru na niguo tukwira erori aitu umuthi in everything turothiaga utekuma hari ngai. Ndukanaheo kindu ni ngai ukiambararie gukira ngai we mwene. Ndukanaheo ngumo ni ngai ekwambararie. Let me tell you, I don't accept Sunday invitations. And if I will accept a Sunday invitation, it is after service. Tondu no nginya ngiripota kanitha-ini kuria ndungataga tondu ndingireka fame yakwa ikanduta haria nie ndaumirire. Turothiaga utekuma hari nie na utuike mukinyaniru. Gutuika mukinyaniru niki tondu ni wehokwo ri ni ukwihokeka. Tondu ni wehokwo ngugi ni kirindi kia andu ri tondu ngai ni ayothe maranyuma thutha marakuma thutha ri ni wa mahe uhoro wa ngai wa ma. Tondu ni weta apostle ibunio ka platform ni no ri ni ahe andu wa ngai the right message. Ni ahe andu wa ngai uhoro ria wa ma na uhoro ria wa ma ni tura muthiaga na mutuike akinyaniru. Wa mbere ndukanariganirwo ni ngai. Number 2, be right. Ni ona andu ingi muno ni tatu ambarario ni ngai tukiriganirwo ni kuria turutite. Very true. Gukira andu maheago maritwa niwe macelebu maingi matiri kanitha. Sijui kama unajua hivyo. Nejue matithiaga matiko kanitha-ini maingi matikorona kanitha nao matua gutoma matua kuhoha hena kigo kugwetete matomaga ta maimamu. Why ndari na miri kira ungikeherera kira gia kuoire ndugatura ikao kagutenderia nguo ya mundu uyu niwe nawe ni wakingurira ritho kidogo no nginya ngakone tutiri arika muthuri thina waganu ucio waku wezi atu wina platform uko ke kwenderia mutungatiri guo ngotoko wako wewe
Urothiaga utekuma hari nie na utuike ukinyani. You know, I want to read you a verse. Yes, please. To ni guthomagira nigetha guthomagira ugu nigetha umenye ati ona ningi ari uko no ndikire ona. I know. Wenda kunyonia nduri njege. Uri na tugo twaku tuigana ona. Ndiagete oroka githoma kegi Biblia. Maandiko maria matumaga ndure nyendete Ngai muno ri. Ni maandiko makoragwo thiini wa ibuku ria riri. Ibuku ria Samueli wa mbere kuma muhari wa chapter 15 hindi ria Saul aregirwo ni mwathani. Reke nguthomere. Mwathani agikira Samueli atiriri. Ngwenda uthome giki kiuga kwe kaundu kirahinja. Kina kawaganu keho. Ni nguguteithia. Nie ni nguguteithia nginya hindi rio gakinyanira. Nie ni nguguteithia tondu ni wakiona riu we ni wonekana kidogo wina ngomera kunegenia. First Samuel yakwaga maandiko mega. Ni roho wa faking. Ni gitauro na Kiyunani na Kijekunesi. Onania wina roho. Digisa ndera tuthome kwambiria muhari wa chapter 10. Chapter 10. Hau kwambiria 10 ndwara 10. Ake ngutwarire. Imu cia oneno iri ona maundu. Na wakwa gikira password na kwanyu no mwikagira. Hindi yo ndumeri ya Jehova ikinyira Samueli akirwa atiri. Ni ngwaria ni ngwirira ni kwarahura Saul atuike muthamaki. Tukinyie hau. Ni guthoma hau rathi. Twambe turinge haha. Ni ngwirira. Ngai neririte arora andu aingi. Ngai neririte ona andu aingi ni tondu Ngai ni akoragwo na interest ya everything. Yani hindi wa muthaithaga tu nyambararia nyambarari. Eke ngwire Ngai angigakwambararia ukamenya Ngai akwambararia na gitumi. Okay. Let me tell you ngugi wa karanja ono ngika disappoint atia ne andu ukanage gwakira andu nyumba. Iyo ni thiri ndakuhe. Ni ndu iguaga we. Tuthira mbere. Akigatiriri. Ni undu ni acokete na thutha na agatiga kunumirira na akaga kuhingia maathani makwa. Nake Samueli agikigwa uru muno na akirakara akirara agikaira Jehova utuku wothe. Nike Samueli agikiroka gukira tene agatunge Saul. You know, I wanted to give you a version nginya riri. Nginya no aiga ne dirite gutuika nginya riri. Andu igite atiriri ungithoma chapter ona ndiguthoma yothe erite Zora atiriri. Ati hindi ya we wamenyete ati ndungituika muthamaki ri. Hindi niguo ndagutuire utuike muthamaki wa Israeli. Hindi ya wamenyete ndungituika muthamaki. Na before kinyete hau uguo ri Samuel no yakorire u akorire Saul athiete tiga kuhingura. We kongoma. Kemenyi ati Saul ri ati akorire Saul athite kuona munara uria eyakire wa kuonanagia uria mundu munene kuo Saul ni ambitie akinya handu akona niwe wikinyitie hau tara ningio na ithu tukinyaga tukona ni tara haria we ona byo akimwira atiriri mwathani muri atiriri when you are a child in your own eyes that's when I appointed you to be the king of Israel. Exactly. Because now you have rejected the word. I have rejected you to be the king of Israel. Very true. Andu ingine twambararitio ni Kristo na tukimutiganiria. Yeah, exactly. Riu twi guku. Let me tell you, ndakwira atiriri ungikambarario ni Ngai kana kungikorwo Ngai ni akwambararie ukamenya ni hari na gitumi kia Ngai gukwambararia tondu agetigire ingi. Ngai no akwambararia gucokia guconorithie tondu egocithagia gika wega na gika uru. Ku Ngai no apapasi ati mundu uyu ngumwambararia nigetha ngamuconora andu magetikia itubia riakwa rihanaga atia. Number 2, Ngai no ambararie mundu akienda gukona kwigira ugoci. Ngugitorwo ni twi kuria umite Ngai niwe wigiririe ugoci na kwanyu. Agacomora mundu umwe and in every family Ngai ni arahuraga njata ya mucio cio. In every family o yothe Ngai ni arahuraga at least one. Riu ri mundu uyu wambararitio ni Ngai ri tondu wambarario ni Ngai akurutaga limitations ine cia ndoa kwanyu. Na ikaikia mbere. Agaguikaikia mbere.
agĩgũikia mbere ri tambaga ũkeĩta kamũcemanio Ngugi nĩ ngwenda mũthenya ũmwe wĩtware retreat ya gwĩciria kũrĩa Ngai akũrutĩte itarĩ na makamera ũtarĩ na makamera mũndũ ũyũ wa Ngai tondũ nĩ roho wa ngĩnĩia nĩ ũrĩ roho wa mwĩyambararia mwĩkĩrĩro na mwĩtakunyo Jase na nguthi mathonorangia Manyita wĩikare thĩ wĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte ahe following na ahe platform good tondũ tikuga atĩrĩrĩ we nowe wiki waragia ndeto ya mũrĩo nĩ ingĩ na tini mũgĩ gũkĩra arĩa angĩ othe ona ndũrĩ mũgĩ ũgĩtwandũ arĩa ũngĩ wendo ũgĩtarwo kutulia hapo kwanza ndĩkano anyita basirĩ Ngai nĩendete atĩrĩrĩ Ngai nĩendete we akwambararia rĩ nawe ũka give back to his kingdom na nĩkĩo nyendete mũno gũka gũkũ kwa Mũrĩo family tondũ tũtirĩkagĩrĩria tũtathomete kahari tũtirĩkagĩrĩria tũtacoketie andũ kwa Ngai ona tũkĩaria ũhoro wa wendo tondũ nĩ wa Ngai wendo nĩ Ngai Ngai nĩwe ũĩ Ngai nĩwe wombire ciĩga ithuĩ tũtiũĩ na ciũmbire cionanage andũ monanage kĩmwĩrĩ ti atĩ ithikarange gĩtheri kĩrũgame ũtarĩrie Kĩmenyi ndagĩkinyĩrĩra nĩ wakĩhutia bithi harĩa ũtendete matiagĩkũhutia nĩ magĩgũkinyĩrĩra aria wewe nĩ understand mũthuri ũyũ koguo no wega ũkĩũragia atĩrĩrĩ tarĩu rĩmwe niĩ nĩnjikaragwo ũguo ngĩyũria kona tondũ toniĩ mũkũri no wohaga kĩremba rĩ tondũ toniĩ wiki njugaga Ngai ĩtũrĩte hau rĩ why this Ngai everywhere na kwĩna andũ angĩ kĩrĩma-inĩ marahoya gũtuĩka tawe imagine nĩmekũhoyanga ataomba watu wataomba koguo no nginya ũkĩũria atĩrĩrĩ Ngai rĩ arĩ na mũbango ũrĩkũ niĩ ngĩũka haha Ngai na nĩkĩo ngũtũra ngũhete gĩtĩo tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwambararirie wacokirie hinya na kwanyu rĩu mũndũ ũcio ndathiraga mũndũ ũcio ndakuaga nĩ kũrĩ na maũndũ we ũtabatiĩ kũhoera thaa ici mabatiĩ gũka easily tondũ nĩkĩ nĩ kũrĩ na andũ makĩria ma 50 wakire nyũmba rĩu njakĩte 65 wakĩte 65 wĩna andũ 65 ũtukũ na mũthenya maugaga atĩrĩrĩ Ngai rathima Ngugi koguo wewe na maũndũ tangĩhoera na nĩmekwĩrehe na nĩ ũkuona brand ambassadors kambuni ciroka nĩkĩ tondũ wĩna andũ makwĩhingagĩra we ona we to ũkĩhoyagĩra nĩkĩ rate ũnjĩkĩte nĩkĩo gĩkĩtagia kũgucia mahoi manu zima hiyo kitu kwenda gĩkana ũranyita mũndũ wa Ngai so no nginya tũkeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩagĩtũma Ngai atwende ũũ no nĩkĩ gĩatũma rĩu kwĩna karoho karathiĩ gũkũ social media ka antichrist andũ maronio atĩ Ngai ũcio waturutire kũu tiwe ndarĩ kuo nĩ inyuĩ njuka nĩ ũkonete ngũkwĩra ũmũthĩ thũ ĩrĩa nene ya mũtũrĩre waku ti ĩrĩa ĩngĩkũiya thimũ nĩ ĩrĩa ĩngĩkũiya ũhoti waku wa kũgĩa thimũ nginanyita nĩ ũkũnyita mũthuri ũyũ ngũgũcokera rĩngĩ thũ ĩrĩa nene Ngugi wa Karanja ya mũtũrĩre waku ti ĩrĩa ĩngĩũka ĩkũiye thimũ aca thũ ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa ĩngĩũka ĩkuime ũhoti wa kũgĩa na thimũ ũcio rĩu nĩ akũnina caitani rĩ ndatindagĩrĩra weakness-inĩ yaku because the devil knows the grace of God is sufficient. Am I communicating to you? Rĩu caitani yokaga akamenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩheaga Ngugi hinya nĩ Ngai tũmũtigithũkanie na Ngai tũmũnine hena rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rũinagwo atĩrĩrĩ ũkai andũ a Mwathani na mwarahũre ngoro mũigwe thĩna ũrĩa wonirwo nĩ Isiraeli tene gwathĩnĩkirwo nĩ athuri na atumia na anake
na iretu na ngenge ciothe na tumia othe andigwa hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova nake akĩmairĩra ngoro akĩmarekereria ithandũkũ rĩgĩtahwo na rĩarĩ hinya wao ningĩ rĩarĩ tawa wao ona kĩmũrĩ kĩao. Caitani rĩu kĩrĩa areka thaa ici nĩ gũtũma andũ mairio ngoro nĩ ũhoti ũrĩa matũrĩtie nĩguo mareta ũrimũ. Na rĩu rĩ eterera 5 and 10 years calamities iria cigakorwo Kenya na mũno Central Region. Ngoje uone nĩkĩ tondũ ngoro cia andũ nĩ cianyitithanirio na Ngai. Weri na niĩ rĩ twahũragwo nĩ aciari aitũ tũthiĩ Sunday school kanitha na hĩndĩ ĩyo aciari aitũ nĩ mararagĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwarĩ na thĩna no makĩonio Ngai magĩtuonia Ngai. Ũrimũ ũcio akĩrĩguo tũkinyĩtie haha tũrĩ. Rĩu rĩ ũrimũ ũcio rĩ nĩguo ithuĩ ũtũkinyĩtie haha. Kaĩ ũngĩkĩruma process ĩrĩa ya gũtuire kĩu rĩ. Na nĩkĩo rĩu Caitani arahũkĩte atũme andũ mairio ngoro nĩ Ngai through his servants. Andũ marakarĩre Ngai. Andũ marakarĩre Ngai. Mamũmene. Mone ta atarĩ kuo. Why? Because our society ĩrĩa yarĩ kuo 2000 na gũthiĩ na kũrĩa mareherwo ũhoro wa Ngai nĩ ndungata cia Ngai nĩ maplifitire ndungata cia Ngai gĩkĩro-inĩ kĩa Ngai. You can understand. Koguo andũ moe mbica ya Ngai nĩ atungatĩri. Koguo ũngĩkora mũtungatĩri akĩnyua rĩ ũkuga gũtirĩ Ngai. Waigua mũtungatĩri nĩ ahirire mũndũ ihu rĩ ũkuga gũtirĩ Ngai. Waigua mũtungatĩri nĩ atunyanire mbeca rĩ ũkuga gũtirĩ Ngai. Ndikano wanyita airori aitũ ta ndorai nĩ ndĩo mũndũ na no ahira na ihu Kai oi na tire mwe oi mũndũ wa Ngai atarĩ kĩremba ona ndĩnakĩo. Why? Scholastica. Hey, understand? I am not spiritual. Oh, ti Ngai. Ndi mũndũ mũrũme. Ndi njĩtagwo Ibrahim Karanja wa Mwĩmenyi. Ndi mũcera wa mbare ya mĩano. No wega wa Ngai ũnginyĩrĩire. You are right. Akandua ndungata yake. So niĩ erori aitũ niĩ mũtikanajiganania na Ngai niĩ ndirĩ Ngai. Ndĩona mũmero ũrĩa ũnyuaga. Ndĩona kĩga kĩngĩruta wĩra ũngĩkenia mũndũ ũngĩ. Kĩngĩtungata Ũisiraeli kana gĩkũrinũ. Na kĩrute wĩra kĩhinyũngũria Israeli kũrĩa kũnina. Now the society oya andũ arĩa mahũthĩrĩtwo nĩ Ngai ĩkĩmatua tũkai. Ya matua tũkai rĩ Ngai nake akenda kũmapuruvĩra atĩ andũ aya ti Ngai. Nikio no mũtungatĩri no anyitwo rumu. Yes, no Ngai ndangĩnyitwo rumu. Ngai ndangĩnyitwo rumu tondũ Ngai nĩendaga kuonia andũ aya ũyũ nĩ mũmwĩtĩkirie mũno na tiwe Ngai. Nĩ ngwenda kũmonia ũyũ no mũndũ no tha cia Ngai imũkinyĩrĩire. Na nĩkĩo thikũ ici ta ni tani ona kwĩhokerwo platform ĩno nĩkĩ nĩ tha wamenya ũrĩa mũndũ ũyũ wĩ mũtũrĩku. No Ngai nĩ tha tu ũtugi wake. Ũtugi wa Ngai. Do you can understand? Nĩ ũtugi wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Tũtirĩ andũ wega. Ona gũgĩtwo andũ wega mũtikana twĩte. Mũtikana twĩte. Ona maigua gũgĩtwo andũ wagaru twĩho mũtikana mũkamenya tũrĩ o andũ. Mũtikana thĩne no harĩa hinya wa mwĩrĩ ũrahoterire ndagĩka ĩyo. No niĩ ndĩo mũndũ ta andũ arĩa angĩ. Never uplift me. Na ti Ngai wanyitwo rumu. Ti Ngai wanyitwo rumu. Nĩ niĩ Ibrahim Karanja. Then should we teach people kumenya Ngai wama? And that is where my principle is. That's why Doka platform ĩno nĩ njĩkĩrĩte ĩno. Tondũ aya moe mũkũrinũ nĩ white. Sa white nĩ material. Na hotithie kuwa atĩ wĩ mũthingu. Asa.
ugwikira white na hindi yo kidogo kidogo no uranyonga wikitie guoko guo haria mbere wikitie guoko mbere hey uthamara ndo meciria ndo ukaiwa moko ndio gabete hey ndio ciana wa itathi ndio ciaro kwa nanga gwikira nguo tio thingu asa ngai ndari nguo-ini na nikiona ndoka njikirite u na nie ndukana expect njite to handu itarahunjia njuke njikirite official niki me am a human mimi ni mzai tu ni ngwiraga nie nginyagirwo rimwe ngaiga kiremba haria ngathi ngethambira wega pio na ndimai-ini kwanza ninyendete ga style gwaka mundu atubagira arorete matu-ini ngira Jehova ni wanjikire wega ni tawe menyerete guikorora na thi riu ukendaga muno rorete na iguru thank you tondu wene ndoraga na thi Kemenyige kwa huko hindingi na nie chigo ciaku ndina ciorori nato ciorori nato ciaku o kuigwa horo ndikunyita yes andu tungimenya ngai wa matia ngai wa ma amenyago wa mbere na results in the book of 1 Chronicles 15 ndirikoragwo ndi hamwe na inyui hindi ria murikoragwo hamwe nanie ngai ni results God is the results ni twathie ni kwenda kura apostle Ibuni arugama mwathani riri ni igongona na muri ututi guikurukia wina mai muraika wa mai tulia kidogo tumalize ni kura twarikia akona ni uguo na kiati ithe to hindi uri twarana na ithui yes niguo kuri menyekana Exodus 33 yes kuri menyekana atia ngai we hamwe na ona he andu mucorie ngai atiriri tukimenyeka atia twi ruriri ruthure tukumenyeka atia what's the difference taru ni ndenda mabati ma kanitha gukumenyeka atia te ngai nyanyamurite no maheanirwo turabatara 300 ma mabati no mahe hatiri undu ungi no negotiate ngai ni agutuma andu na ne kwariria andu makume mabati ne kwariria andu na riu tondu hena tomabati turari hau twari twakanitha uria wa tene sadi ni ngatumomora tucinagirwo ni riua nginya ngai akarehe mabati hau na hena andu aria kwariria na ndakwira no nginya aririe na wira uyu ni wake tutingimwariria arugamie mbura arugami agikurehe mabati no sasa hapo hata itabidi apange kazi apange kazi huyo mzai huyo mzai lazima wira uyu ni wake tugugika atia riu ngai riu ri tukumenya ngai wa matia uringi ngai wa mari amenyagwo na results no anyi tora ndakwira ngai wa ma amenyagwo na results number 2 ngai wa ma amenyagwo etwo agoka akahingia uria ukumwirite na nie ngai wakwa agigakurutira wira no nginya nawe ukorwo wambatiritie witikio level ya kiria nijitikitie taruni ni ndiramenya ona utanjirite na ona tutahoete November 30 ni gukaigurwo na gutikaura ino nyute sai ndikaire igoro ndiriathanite igoro ndiriathanite ndakwira ndiriathanite na ngai ni agagukenia hindi yo fata gicunji gia 10 amen unaigua uria thikiria ya atiriri mundu wanyu naigua kandaigua mathandeangaga guku ngwaya gukorwo ndiraikia ngundi riera-ini ndandikagia ngundi cia riera-ini ndihotaga guikia ngundi riera-ini igoro ririathanite na ni undu wa andu kugia na kwaga results nikio wa mbere andu mairire makanitha na makamena makona ngai tatari na makona andu ta matari na ke saitani akona mweke na ke saitani ri akona kamweke. Let me say this today in this platform, atungatiri mahana ndeho atungatiri tuhana madagitari atungatiri tuhana ki madagitari atungatiri tuhana madagitari ni kuri dagitari wa maundu ma uyu ma etagwate murato uyu Dr. Betty ucio ndiraga na ki athomana sexual reproductive health uguo ni kuonania ungimurehera mundu wina thina wa mahindi ekumwirorera ta kiuma ni dagitari no but that is not his field
ndikana wanyita ndanyita tukwa advice andu aya guku ungi kenyitithania na kigongona kina kana na mutungatiri muna abokoria Ngai mundu ucio ri eno teithio wakwa mundu ucio ni mwitite raini-ini yakwa tariu ni andu aria othe hoyagira mundu wothe uthinitie ni maroho mandira naki ucio ndangiuma moko-ini makwa ateithikite because that is my line maundu spiritual irumisia ndira maundu mairumi na ki na maundu maroho magwa shaitani that is my field. Anything else apart from that? No, that is not mine. Hena Ngai kuri na mitano mingi. Tariu ni ndungiuka unjira ati wina kiroto ngutaurire ucio ti wira wakwa. Ni ndungithioma ngutaurire thiomi aca ni ngukuruta kigo kia Ngai. Umenye Ngai. Ni ngukuhunjiria kiugo wigue mundu ucio ni mani ndaririo kiugo kia Ngai. Number 3, I will teach you prayers. Mahoya. And I will teach you to give. How do ngitiga? Nikiriu dige nikiriu. Okay, nawe no utige. Kibeji giki ri, we ni utigite. Ngai Jehova. Andu mati, nikei twimenyere Ngai wa ma. We menyere Ngai wa ma. And God is so sweet. Tondu kaheo matuhu. Kaheo matuhu. God is so sweet. Na ona kira gitumaga ngugi wikare guga ai apostle nderega gukane oke nditone iguaga thamiri yaku ni anjitikiririe nyingire roho-ini waku tondu ratiri ya ma ya gwithima ni ngoro yaku wona waga kwirigwo ngoro yaku ingikamena mundu tiga ku force tigana nake mundu ucio either twara-ini yaku kana nega kuhingurira marango wa gikuo gia kiroho kana gia kimwiri. Unasikia maneno vizuri? Sasa ni wakati wa sadaka. Tumenye Ngai. No heka undu ahuthia. Riu Ngai araiga atiri. Mwairwo tobo yaragero tu no riri ndugate wekire yaki. Ndugate onayo ri uhoro wayo atia. Riu ri gukihana uguo. Ndakera muno ngukuhoera mabati ha kuri andu matiroragira. Apostle Ibune unda mabati 300. Ni ndenda mabati pieces 150 na o piece iroka na 2,000 ku urenda ciringi 300. Ni ndenda 300 ri kanitha ni twaka twagira mabati na twekira so ikorwo hau uguo no twa ibati rimwe mabati meri mabati matatu uguo tafadhali mwitikire gu support ndungate no ya mwathani getha athi nambe na kuujia horo ucio mwega. Namba yaku ya thimu ni iriku? Namba yakwa ya thimu ikoragwo 0713 111 062 0713 111 062 0713 111 062 ni ndaigerire social media platform micokera maita maingi tugika ati ongina ni hinda ria kuheana namba muthuri Mareto ma M-Pesa ni bariku. Mareto ma M-Pesa mokaga Ibrahim Karanja Mwimenyi macio no mareto ma M-Pesa na ni subscribe ile we asa ni go subscribe ile we tatia Direto Apostle Ibua Kayole in all social media platform TikTok Apostle Ibua Kayole YouTube Apostle Ibua Kayole na Facebook Apostle Ibua Kayole yes na ni mawira maria dutaga ni makuhunjia na magutarana gutara ciana gutara andu othe ndamena ino ina ngiri 3 ni ndungia kianirira no ni Kenya ni reto ndo riu kiri gwikiriri no ati no gwikiri ndikeirio ndungitiga uguo ndi ru kaito gututeithia no agituteithitie ni nyimbo ciakwa ci hau ihunjio ci hau na uguo niguo wira uria tugitungataga wa Ngai yes nitukenetio muno wira urathi na mbere kurutira andu a Ngai asante na nitui Ngai ni eguthi na mbere na guturathima na egutuika wega ona no egutuhingurira mirango yake ya magania very twina mbere na kuhoya mweri cio 30th of November yes twakorwo kuri ihura ni turacokia ngatho ni tondu wa wega wa Ngai na riu Ngai ni gwiturathima Ngai witu ni guturathima tuhoere bini riu ni tugubatara guthii studio gwitu riu asante yes mwathani ni twagucokeria ngatho ni twagutia ni tondu wa wega waku ona utugi wa ritwa riaku hindi ria wamurira mundu waku wira
we nĩ ũkoragwo ũmenyete njĩra yake nĩ tondũ we nĩwe Alpha na Omega. Nĩ twakinya gĩkĩro-inĩ gĩkĩ mũthamaki, ndungata yaku Ngũgĩ nĩ wamũheire ministry no mĩaka 15 mĩthiru ũkĩmũtwara kwa media na mĩaka 5 ũkĩmũhe kĩoneki gĩkĩ, na rĩu Mwathani mwana wa mĩaka 5 rĩ nĩ etwaraga ona thukuru nĩ ahotaga gũthiĩ. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Mwathani, wĩtĩkĩre nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩaku, wĩtĩkĩre rĩu Mwathani mũrĩo family ĩtuĩke established in the name of Jesus Christ. Ũrotũhe wabici mũthamaki, ũrotũhe kũndũ gwĩtanĩtio na ithuĩ, ũrotũhe indo ciĩtanĩtio na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Uplift mũrĩo family Mwathani, uplift Ngũgĩ na mũtũrĩre wake, uplift andũ arĩa othe Ngai wa matu-inĩ mahucikaga nĩgetha program ĩno ĩkorwo ĩ haha, uplift andũ arĩa othe twĩtanĩtio na program ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. As you are establishing Morio family, may you establish all who make this family to be vibrant and to be successful thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gĩtũhe mũthamaki gĩtũro kĩrĩa tũrĩ gũcokagĩria ngatho tũgĩgũtungatĩra kũu, na tondũ we nĩwe watwĩtire, ĩtĩkĩra kũrathima eroreri aya aitũ, ĩtĩkĩra kũmeka wega, ĩtĩkĩra Jehova Ngai mũndũ wothe ũtũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ngoro yake ĩthĩ, wamũkamũhe gĩtũmi gĩa gũkena na gĩkeno kĩu gĩmũcarĩre maciaro baringanĩte na ũgoci waku. Ũthamaki nĩ waku Ngai, twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you very much, asante. Yes. Ndakena mũno nĩguo na Mwathani na thina bena ũkũrathima na nĩ gũkwagĩra. Asante. Ngai arogoce. Thank you very much. Ndakena mũno nĩ gũka. God bless you so much. Asante. Asante sana. Thank you very much. Yes. Thank you. Ndakũgeithia mũrori wakwa, coke ngũnyite ũgeni na ngoro ngĩgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu na bena gũtuonia na njĩra ya gũkorwo gĩsupport andũ metagwo Marvel Hill Safaris. Mũthenya ũmũthĩ twĩna CEO Mr. Ian, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Andũ aya akwa makoretwo magĩgũtwarithia atĩa? Makoretwo makĩndwarithia wega biũ. And they have really shown us a lot of support. Okay. Na nĩ ũndũ ngwenda ndĩmacokerie ngatho mũno. Nĩ tondũ wa mũndũ atũngana nawe rita rĩa mbere ũngĩmwĩra Marvel Hill Safaris mwĩkaga atĩa? Ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũnene nĩ wa gũceria andũ. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũceria famĩlĩ yaku, kana mwendwa waku, kana ciana ciaku, kana wĩ mwana nĩ ũrenda gũceria aciari aku, ũgũkĩmacokeria ngatho. Nĩ tũbangagĩra andũ thabarĩ both inbound kũmaanisha gũkũ bũrũri-inĩ wa kana nja ya bũrũri. Kana nja ya inbound nĩ gũkũ, outbound nĩ na nja. Koguo tarĩ gũkũ inbound nĩ tũtwaraga andũ kũndũ ta Mombasa, tũkamatwara Masai Mara, Diani, Nanyuki, Nairobi, outbound tũkamatwara Dubai, Vietnam, Singapore, Malaysia, Cape Town, Zanzibar, koguo the. Wĩra wanyu nĩ gũbanga ũgatwĩra ũrenda gũthiĩ kũ, tũgũbangĩra ongorwo nĩ ndege twakũmbukĩra ndege, mũkawa ũrĩa ũgakoma, angĩkorwo nĩ ũbatara tour guide ũgakorwo bangĩte. Kĩrĩa gĩatũmaga ngwĩta haha nĩ tondũ rĩrĩ Christmas nĩ ĩkuhĩrĩirie na ũtuĩkaga atĩrĩrĩ ũrĩa kũrathiĩ gũkuhĩrĩirie rĩ noguo indo irathiĩ igĩte goro. Is it advisable kwambia kũmbuku mĩkawa ihinda ta rĩrĩ? Andũ magĩrĩire kwanjĩrĩria kũmbuku thaa ici nĩguo rĩu by Christmas ĩgĩkinya ũkorwo at least nĩ wĩbangĩte. Kwĩna reservations ciaku. Tũrateng'era rĩrĩa gũtukire. Finally ũndũ ũcio twĩna kĩndũ gĩtagwo the Morio Family Tour Part 2. Rita rĩrĩ tũrathiĩ Mombasa. Tũrathiĩ kũrĩa Mombasa. Tũrathiĩ thikũ cigana? Tũrathiĩ thikũ 3. Mweri 3, 4 na 5. Kũrĩa tũgathiĩ kwĩna ndege na kwĩna andũ mangĩenda gũthiĩ na ndege na kwĩna andũ mangĩenda gũthiĩ na mũgithi. Kwĩna package ĩyo. Kwĩna package ĩyo. Kwĩna package actually ona kĩrĩa tũrekire nĩ rĩrĩ. Tũrathondekire package 3 nĩguo at least tũhote ku accommodate everybody. Koguo kwĩna package ya SGR economy ya ngiri 35 per person. Ngiri 35 haha hena transport, taxi ĩrĩa ĩgakuoya gwa gũkoma kĩrĩa gĩothe ũkũrĩa thikũ ici 3 nginya tũgacoka. Hena ĩngĩ ya SGR first class, ĩyo nĩ ya ngiri 41. 41. Ĩyo nĩ ya rĩu andũ arĩa maybe tuge mũndũ wĩ hau gatagatĩ. Na rĩu hena ya andũ a kũhaica ndege ya ngiri 60. So na mũtatara no ũrĩ ũguo. Angĩkorwo he ũguo mũrori wakwa no wende gwatũjoin mweri 3 na mweri 4 na mweri 5, ona niĩ personally nĩ ngakorwo ndĩkuo rĩu tũhurũke Mombasa thikũ ici 3. Nĩ ngwenda wĩtĩkĩre kuoya thimũ ya Mr. Ian nĩgetha ũmũhũre nĩgetha twambie gũbanga thabarĩ. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? 0718 840 063. Either no twandĩkĩre ka message kana ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũikĩrie message kũrĩa WhatsApp. You can also write an email to us, contact@marvelhills.com. So thank you very much.
Twagucokeria ngatho cia mwanya muno tuthie na mbere na guthi thabari citu twambie gubanga thabari citu ciothe na maundu mothe ni mekwagirira. Thank you very much. Asante sana. Ndeto njega kuri we mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV. Ati riu no hota gukorwo gituma mbeca kuma nja ya bururi nginyagia guku bururi-ini na njira ya raithi na njira ya naihenya ukihuthira mutambo witagwo Tuma. Tuma ni njira imwe yaku ya raithi ya gukorwo gituma mbeca guku bururi-ini na urabatara gwikora undu muhuthu tu uthie thiini wa Play Store download app ino igwitwo Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini na njira ya raithi na igakinya oro hau. O ringi no hote ukorwo kiriha biru ciaku wi nja ya bururi nginya guku bururi-ini ukihitukira mutambo wa Tuma. Itikira ro ringi kuingira thiini wa Play Store na wambiririe gukorwo ki download mutambo uyu na wambiririe ukorwo gituma biru ciaku kuma nja ya bururi wa Kenya no ukorwo ugituma mbeca bururi-ini uyu. Na ndeto njega ni ati exchange rate ya mutambo uyu ni ya kirathi ki iguru na ni marakorwo magigucurukira mathaini me mothe. Aikorwo wi UK no hote ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini wa Kenya na watuma mbeca cirakinya hau. Itikira ni henya guthi thiini wa Play Store download mutambo wa Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca na njira ya raithi na exchange rate cia kirathi ki iguru onawe ukorwo wi umwe wa Tuma ni tondu Tuma ni gutuma mbeca ikinyire uria we urenda.